Mackenzie ri ni macokete na njira ingi na ni kuri na mĩĩrĩ mĩingĩ mũno irathikũririo kuria kaunti-inĩ ya Kilifi. Andu makerwo Mwathani Jesu ni gucoka aracoka, muikare mwiharĩrĩirie, mutikarie, mutikanyue. Riu ni githina kiuru muno. Andu maraturehera morutani mahitanu. Morutani mahitanu. Nigethina kiuru. Mutungatiri nake arauga ati mutungatiri ugaga atiriri. Tutie maguta kana hathi ate. Mutungatiri ugaga withomere maandiko. Niguo. Ati mutungatiri ukuga twithomere. Ona ndurajugaga na ndakwirire na ni njugaga kaingi. Ukombo uria munene ni uguta witu to tutiendaga kumenya Ngai ucio. Twendaga uria turerwo. Tutiendaga kurikira. Twitaurire ithuĩ nyene. We mwene withomere na Ngai ona uhutho waku no ari guteithia gutaura. Na no uthikiririe kaundu na weciria ai tondu ni ndirahura mbica ngona ta imagine mwana ndoy undu we wakururia mwana wa mutwara ndini-ini cia undai muno akahuta ate arira makaringwo mutwe nigetha makue. Ona ithuĩ ni turi thina wa. By the way, ndonete mundu umwe muthomu muno wetagwo Pierre Lumumba akiuga atiriri ni kuri hindi atwarite mwana wake akabatithio akiorio ni muhunjia ni bishop we ni witikanitie na kibatithio kia mwana akiuga ndiĩtĩkanĩtie na kibatithio kia mwana akiorio niki Jesu we abatithirio na mĩaka 27 na agĩkĩorio wamurehe niki tondu uyu niguo mutugo no ndiĩtĩkĩtie tariu guo nyoksi aroiga ati mwana uiguaga akiina tageririe umaraya ukirema ndiuka ni uraigua ni mwana wa mĩaka 10 mwana ucio uramu ndigukuonete na njeo ndigukuoneire hau kau gakera mwana ucio uramuthomithia ki no tanjira mucwe mwana wa mĩaka 12 akirwo ehinge kuria na kunyua nginya agakua. Angĩkorwo muthenya umwe we no ũhũte rimwe uthiĩte wirokaga ha kuria mutu okagari kuria nginya ũkaremwo nĩ gwĩciria ri kana kau akera atia na aria maramwira mehinge ri ono mararia mena nginyagia nda tawaramba sa nyue moraria ndeto icio ri kitawaramba sana. By the way, hema kwaria matondu riri tariu ona kuri hindi ndaiguite Reverend Thego wa Mutahio ni mwe munene wa kanitha wa PCA akiuga ati ona muhunjia ndangĩũka gũkore haha njie gũtũhunjĩria twĩna wĩra witũ. It is wrong. Tondu Jesu ni ari mutaratara no nake ona agĩthiĩ kũrĩa ũhiki-inĩ wa Kana of Galili ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ gwĩtwetĩtwo ti gwĩkora ekorire ni ari mĩtaratara na Ngai ni ari mĩtaratara muno rĩu ithuanga nĩ tũrĩte gĩkanitha na ndio no turita hindi imwe okia tutaurire nigetha twehere ukombo-ini uyu wewe ucio mugeta andu acio ri ukahogwo muthire. In fact no, I think even next week no twite mundu umwe ta mundu utikanite tondu orotagwo hata kuhurana riri hata kuhurana wahota kuhurwo ni ma no ukiri ma ithuĩ nĩ tũkwĩra twĩna ciringi Inoro shesheni hakuhĩ nawe.